Kiguite ni kia mwendo ndingenengera aiga ndangenengera ongi ni undu wa mawiko maria mwendo ucio nake akoragwo nginya kumuciarira twana exactly eni acoka akorwo ni electrician yes your wife is an electrician yes ndoni marathoma by the way akoraga by the way mutumia uria kana kairitu karia umbite ni kamuru ka thitima ni karahota gwikira thitima nyumba ngima ona cikwathuka gwaku ngirikoreta ciathuka na mutumia gweko atangikimenya fundi ura he file ya fundi ura higo moga muno wa thitima eni higo hena kanyamu karia kabafu gatira hiuhia mai eni na wake ni karakara ni karoneka ni keoni exactly yes akorocio ni wife your wife yes no wikagira andu kindu gitagwo thitima na ithe ndukuona yes tota ujirite thiri mutumia aku nake ni dereva wa Uber kwa maundu mare managwo biu Oh, it's a profession, bana. Yeah, it is. Yeah, for other tribes. Kale kogerie komere komete piole na ndego kunjoke ndiro wira uku ni wathira ri nake ekuria muzi kana haria arutaga kawira nako ni kabiacara ni karehire thina ri na twiga kari kana turathiaga nako kana kari kana ndimugurire gake niguo acoka kire ugu tuge atiriri nie ngihangia uria ngucoka nigetha turugame ringi niguo we ambe ethe app icio aingire taxi ni icio cia thimu niguo ambe arutange nigetha akona cia gitunguru na ni ngathi ngakiona ringi kandi kiona mutumia waku na endo ukikorwo mucivite atia thimu-ini toke mwandikire hii menda ukikorwo mucivite hii menda koguo maira maritu ona macio ma electric kwanga electrician no akorwo ikara andu atukaini arehagirwo thimu athondeke ati kurura mecie ya andu ati ni woroka ati ni wetari ndina akorwo he handu ndina mwako no urekira 5 kou tiga uguo kwanja na ni flat ukiwa gathuri kamwira ati na maitu nguaga atiri nona nyumba ria iguru iyo no njuge korwo yaku maitu ona apatia gorofa 16 na mutumia wangu no rekera kiria ureka ale ura maspenda kata imu nyinge kugotuka kugucia waya kugucia gari mucetho we yes ni marage thoma ucoka korwo nwe winake yes ndakwira reke nguire na hindo we na kwanja muhikitie ndu guikia mistari ukithindi ukimaka uwe muthuri mumaga thutha akamuria ati tanjira atiriri maitu wati wae nwaiga mumbitaga ki ino ni ya 3mm ino ni 3mm riu ino ni ya gwakia matawa kana ni ya hita ino ihutikaga matawa-ini ino ngikira hita ni ikuhia koguo ni tugwikira ria njega na ni gukuonia kuria iguragwo niguo ni maitu githomo giki no ndikiende uthomithagio kahora hakui agiuka muthuri ucio na mwana kiria mwana furati agokaga na irio yes agiuka saiti ni agiuka saiti aramba kumuhurira maitu ni ukirokire we kou ona inde kuna ona ndina mwanake wakwa uria turutaga wira ndwithia na mwanake na muiritu umwe ndiakia mburu ndiguaga atiriri no ndimwere kanyamo kanini tomuthi mukwenda na mukimo kana na ngima ni no ndere mukimo acio no mae ngima we ndi ukwenda tunyeni twagiria twagikuyu twagetini twagikuyu matio kuga kienyeji twagikuyu ai mutumia wangu kiriwe ucio atirite kiria electrician yes ai aroka no agure wa gwikinya muno ekuheo burati ti burati nyumba ekuheo nyumba ta igiri kure iguru eni kana ona hagatagati kana hagatagati ona kana kero yo icio ni woriri haria mai icio ndira kunegerwo icio ari haria icio ni ciaku ni ciaku ona makereyo kiateka ni ngumuhe urehe namba ya account we nayo tinde uguo mutumia agacoka agagute ukamwigua akuna na nyukia thuri
ke introduce kuri athuri yake kuigua na aka ndi ga thitima oikowe na burati niko kanje kire kire burati ciakwa ciothe thitima yone nyumba ciakwa ciothe karutanagia na ciothe ndikendere ukorwo ni hand working nega kuria mutaiti nega ku nega kuma kuraya no wira ucio ni kawe wega muno ni arutaga na gutire handu hakorwo na thina na ni akwiraga nginya waya ria njega ya mutumia waku aciana igiri ni ti kwenda gwake gugute asa ni exposure exposure kona we gakinya hau ri ni uguthiribanga muno akona thiage mbere ni agagucokera to ni agithomire na nĩ mane akwendete mũkĩikania reke athiage agagucokera o harĩa makomborire kanyũmba ga 2 bedroom no mũtũra reke agagucokera no aranjĩrira ningĩ ndaikia mũini ndĩraraga ngĩthiĩ bara ũtukũ nakwaire ũhoro kana tarĩ itherũ mati wakaga maũndũ matawakaga ajira electrician mati wakaga na ndereva wa taxi reke kwĩre ndakwĩra mũtumia wakwa ingĩraĩra taxi atũgera nĩ mũtumia waku wa mũciĩ ũthiĩ wandĩke au hihi menda ũmũcĩbu ũguo akũrĩra ekauma imenda calling thithako tondũ njiguaga baithe wanaigua andũ makĩrequest makauga atĩrĩ ndũĩ nĩ uga hau rĩndĩ driver nĩ requestaga nekauga rĩndĩ ngari mũthemba ũrĩkũ namba na namba cia thimũ na nĩ rĩndĩ driver nĩ ũkona andĩkĩtwo Diana ũkona mũndũ agacagũra ũcio rĩndĩ driver exactly onayo ũngĩcagũra na hingo ũrenda kuma ho ũthiĩ na kwĩ andũ me manua piũ ukwendaga kũruta gũtwara Limuru ithaa rĩrĩ kwĩ andũ me mũdomo kwĩ andũ me manua piũ na ũmenya arathiĩ makaragia na mũndũ ũcio na ndaramũhe time ũthiĩ akĩmũragia na ngũragia atĩrĩrĩ maitũ ĩno njuĩrĩ rĩu ũkĩndĩirwo kũ agakiuga gwĩ saruni thia saruni hau town ona ũguo ndĩ saruni ĩngĩ ndwaraga irĩtu tawe matirĩ thoni iko mũthenya ũcio mamũgima athũkũmĩte ciringi 100 macio matandatũ akamwĩra akanje akinyaga hau akamwĩra ibu cancel your ride na ndĩrathiĩ Limuru makarĩhanĩria rĩu hau thĩ ndĩrathiĩ kĩndũ umberona ndĩrĩ kĩndũ ekuona nĩ gathuri kau rĩu na ũcio rĩu ararĩha makacikaci na gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ arerwo atĩrĩrĩ akamwĩra rĩu ĩka ũguo nĩ ndĩrenda ũndware kĩ Limuru no kwendaga atĩrĩrĩ reke nganje nyamũ ĩrĩkũ nyamũ ĩno ndona yandĩke kũndĩhia 3,000 na rĩu nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ tondũ bũrũri ũyũ maitũ nĩguo thũkire rĩ na nĩ njũĩ ndũngĩkĩaga kana tuona na wĩna kana hau ndũreke ngũhĩgie reke nganje tũtue ndinathiĩ ĩyo meciragia tũtineka atĩa tũtinathiĩ thĩ tiguo tũcoke twĩke atĩa tũthiĩ bas gakanja kombo mĩtĩ ĩyo ĩtatũ kambia kuona nĩ kũrĩa athuri ũgĩgũgũkĩra wĩ mũrũme ndwĩciragia kwĩ andũ maramũrora wega ũgũkĩra things are tough outside here by the way especially ũrĩa maũndũ rĩu maikarĩte ta rĩu nagithe ruo no wandehe harĩa ndagũkora agoka akĩnjĩraga atĩrĩrĩ mwanake ũcio na nĩ angenia mũno anjĩra atĩrĩrĩ niĩ cai mũreke ngũteithie ngwĩre rĩ ũkwĩra ũhoro wa ma na nĩndakena mũno nĩ gũgũkua tondũ ndieciragia handũ tũkonana na nĩngenagio nĩ maũndũ marĩa ugaga na mamwe nĩ manjakaga na rĩmwe nĩ ngona atĩ ndithiĩte ũru nĩ ũrĩa tũrarĩ nake rĩ niĩ nĩ tũroranirwo ndĩramũria mworanirwo rĩ anjĩra ona tũtioranirwo tene nĩwona Januari ĩno nĩguo tũrekire atĩa tũroranirwo tondũ ndĩramũtigĩra mbeca cia kũruga irio akanduganĩria mairio ro ũguo wanyita na niĩ ndĩaga rita rĩrĩ ndĩrarĩa rita rĩrĩ rĩmwe hwainĩ peke yake gũkũgĩ nĩ ngatindio nĩ maĩ na rĩngĩ gacoda nĩgetha nyone irio cia kĩ cia hwainĩ ciao tondũ mbia itireka atĩa itiraigana acoka anjĩra rĩu rĩ mbeca icio ndatwara ndamũtigĩra rĩ aranduganĩrio ro ũguo anjĩra niĩ ndĩramũteire anjĩra atĩ ndĩraigua wega ndĩrakinya handũ mbaithe ngathiĩ ngagũra kabisa ta Thursday ngaikara nyũmba ngarĩ kama economy tinja aikara tiro ũrĩa ũikarĩte nĩ mũkũranwo tu by the way thaa ici
ihinda rĩrĩ ihũthũ mũno andũ marora no piũ tondũ ne kũja andũ arĩa mahikananĩirie hamwe rĩ ihige tiribo-inĩ kĩmwe rĩ matirĩ na atumia as you are speaking na nĩ anake what is happening tondũ arĩ you cannot be able to sustain or maintain this person na kerĩ ekwaga kũgonyorwo nĩkĩ especially hĩrĩa ambia kũgĩa ndariri cia ngwa ndũrekinyĩria mbeca cia njuĩrĩ icio ndũrekinyĩria na rĩngĩ na ka profession na kawĩra haha egũtegũrwo raithi tondũ ona ihinda rĩ kũhana gũkũrĩ andũ mena mbia mekũmũtegũra raithi mũno na ategũke nditiguo egũtegũka tu rĩu gĩcokio kĩnjĩre what happens or what will happen tondũ na to nginya akorwo atĩ we mahĩtia wĩkĩte wĩ mũthuri to nginya ona kĩ kwaga gwĩkinyanĩria tondũ nĩ ũrona maũndũ o ũrĩa ũrekinyanagĩria tene noguo ũrekinya no naguo maũndũ nĩ mambatĩrĩte okorwo wamũtigagĩra ciringi 300 kana 200 rĩ wamũtigĩra merĩ ũmũthĩ rĩ matirakinyanĩria haitoshi acemania na mũndũ ũngĩ aka nĩ raithi kũhunjĩrio kĩhunjio kĩngĩ thaa ici rĩu mũndũ nĩ arahonoka raithi mũno ta rĩu ona ũngĩkũhunjĩria mũthoni haha ũguo mũcetho na ahonoke ũigua kũũria atĩrĩ ũkwendaga atĩa rĩu kamenya kacoka kakicokanga kĩhunjio nĩ marahonoka raithi mũno tondũ nĩ gũthũkire harĩa heragwo mũndũ nĩ akwĩringa rĩ ũreringana lenti nĩ gwetereire shopping ĩrĩa mũreka ya 5,000 ya nyũmba wena multitasking ĩrathiĩ na mbere no tũtingĩmĩarĩrĩria. There's a lot of multitasking that is happening around, but we understand. We understand.